Gera no ne kibokolo kidukulu no ngari ndana hitukie asa da areri atiriri he kindu kiragire kiaga ari arerwo aheo nginya wiki eno ethire arehe he andu haranyitanire kidogo nake governor wa Murang'a Mwangi wa Iria wa kiama kia Usawa kwa wote ri niki nake egwitugutania kuria Bomas of Kenya etugutanetie ngwiciria arathire aneanire indo itarari nginyaneru arero ni chebukati atiriri haha ari mundu gitonga na iria ni hanyitanu kogo itho coke uria hindi iria turenda no muthini eguthikiririo muri kwena mucemanio ya kumuthikiriria tondu neguo arauga atiriri akoritwo raketika korwo ho gutigakorwo na githurano okay ni woni wake niguo aroiga no ni turakiro ha he maundu meho mabatie maretio ni miena iri ya kiuteti mwena wa Deputy President William Ruto na mwena wa mutongoria wa Azimio Raila Odinga maundu maria marenda no tuhutie mamwe mamo mbere ya tuthiite ithurano ri twirwa atiriri report ya register audited report ya aikia akura iria yekiro ni andu megwito KPMG kambe aruti orauga report iyo enengerwo muingi tumenye no ogaikia kura mundu wothe ogaikia kura kithaini wa bururi wa Kenya tukorwo tumuwe na ni wako na ni wako tondu menye hindi metire kambuni imwe yetagwo KPMG guthorima report ino ya audit report ye guthorima register ino ya aikia akura riu register yo ri ni igwo handu mundu angebebatara ri no uthie no mione haya undu ungi marenda ni atiriri ati ruhonge rwa wathani ni ruo rwa president rutikaingirira IBC ikiruta wira wayo Naturario executive ni horo wa president na ruma minister make na wathani wa matura gwetagwo administration my AP county commissioners oguo ni ruo ruhonge rwa wathani naguo mwena wa Raila Odinga marauga atiriri kiria technology ino ikahuthika ni IBC ri ya horo wa ithurano ri na mathina ma network ri no gutaririo na no tondu nitwa kanjiro githurano 2017 ri ni ati amwikite ati gutigiria githurano kia mwaka ogitiga kanjo kana mahitia mau ni mahotire ku rectify na twire undu cio ngi utwire kuma twaikia kura ri ndaikia kura ya kwa haria game primary ri kure karorwo kunginya hindi iri kinya ya gutwarwo good mutaratara wothe na noguo marenda atia kahora tina ihenya ati IBC taririe kahora mutaratara wa githurano uri ogakorwo kuma guikia kura ida kwanirwo kwa mundu ria wahota ngathiti ya The Standard ni thirikari ni ikite uthuthuria ruhonge rwa wathani makona niko kungikorwo na thina hindi ithurano niguo high risk ati ku no kumire ngwe kana ngahiha high risk ni Nairobi Nakuru Kericho Kisumu Uasin Gishu na Mombasa tatishokera kule Nairobi Nakuru Kericho Kisumu Uasin Gishu Mombasa medium high risk kuria no kume haro no tio nene ka ene gutiri no gwati munene wa haro no kume haro Narok Marsabit Laikipia Lamu Baringo Isiolo Meru Nade Samburu na Bomet medium low risk guku gutiri haro egumona yani no gukorirwo ni ndu haro ceithura ora gutiumaga haro Kisii Elgeyo Marakwet Migori Nyamira Kilifi Bungoma Garissa Mandera West Pokot witu kama utacokera na wikire na capital letter Kiambu very good Kiambu gutire haro na Wajia Kiambu itire andu endithayo muno Kiambu andu athayo tire andu athayo riu ri mwendi wa matumbi angikirwa atia no riri no kwanyu ndinona kwagwetwo handu ni tondu ithuĩ tutire nona tutire medium low tutire medium high tutire high risk ithuĩ twĩ low yani ona kindu ngĩigua rĩu tika ona kwĩrota mũndũ nyandarwa uti mũndũ ũngĩkwĩrota nĩ ũndũ wa siasa minister ũgitĩri wa thĩinĩ arauga atĩrĩrĩ nĩ kũgeretie kwĩrwo kĩndũ gĩtagwo ethnic polarization nĩ koragwo ĩgĩkĩrwo nĩ andũ makoragwo makĩũnganio na kũngwo kĩũteti mũkerwo ithuĩ na aria na maundu mau nĩ yitagwo polarization na ikoragwo hindi ciothe thutha wa githurano kana after githurano na mahonge cia thirikari kuringana na matiangi cie tayari gutigirira ati gutiri kundu kaima ngahe ona gukora igwe ati kurerwo high risk ri mabitha ugitiri magatumwo tene nigetha gutigirira tondu wa angoro he kindu thirikari rendo yike ni gutigirira ati gutigakorwo na ngahe ha cia thutha wa githurano mwena u umuthi na airetu eri muiretu omwe ri no wakuma kuria kundu gwitwa Mukuruini West etagwo Julia Kamejo no cio ngene wa ni ngumenya ni kunjira ni wa mwena uriku no etagwo Julia Wanjiku
kugokona ile twiri maretwo Julia na tuko tukirora horo wa mugambo wa andu ethi maundu-ini megie uhoro wa uteti iwe kama urathie mwana uriku nie ndi goko bururi uyu tukona Mheshimiwa Dennis Waweru bururi uyu ni Nairobi urami Nairobi Kenya Kenya Nairobi ti bururi tukona Mheshimiwa Dennis Waweru tukario cia bururi uhoro wa wonjoria ni Dennis ni mundu wa biashara muno ni we chairman wa Kenya Investment Authority ni tukaria wonjoria na uteti na muhesha na cia kwa Dagoretti South na ndona kaundu kangi tukurumurika muno ngatheti-ini uhoro wigie Kinoti DCI munene wa DCI na mutongere wa thitango cia mungi gwetwo Nuruddin Haji umenye igoti ni rirathanire ati mundu gwetwo Kinoti ndage kunyita na gutwara igoti-ini wira wake ni wothuthuria mundu ragire gutwara igoti-ini ni mundu gwetwo wabici ya DPP ya Haji riu munake Kinoti aigwo guo ri ni ararakirwo kidogo tugukwira uria maugite macio megukoro mari ngatheti ndeke twabe twikire tugicokereria ni mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thinacara cia rucini. Wega muno ni undu wa guikarania na ithuĩ ni kahinda guthomera mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githĩnji. Walter Mong'are uria uikaine muno ta Nyambane ni ahitukitio kihitahitano-ini gia thingira wa iregi na kiama kia Umoja Summit Party no na kuri uguo aruna ake Professor George Wajakoya Ruben Kigame na Mwangi wa Iria ni maikitio nja ni kwaga kuhingia mawatho na mitaratara ya IEBC. Uhoro turaheo ni mwandĩkĩti wa mohoro gwĩtwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Komishoni ya ithurano na mipaka ithiĩte na mbere na kunyibia marĩtwa mare mararũĩrĩra gĩturwa gĩa president kuona kuma yanjĩrĩria muthenya wa ira kuthũrima maratathi mare marenda gĩturwa gĩkĩ umwe nowe tu betũkĩte kĩgeranio. Walter Mong'are ũrĩa ũĩkaine ta Nyambane wa kĩama kĩa Umoja Summit ndenabitha gĩkeno gĩake thutha wa kũbeo rũtha rwa kũthiĩ kũmatha kura. Today it's a testimony that we have institutions of government that work. That if you diligently and follow procedure and protocol and everything that is required in the manner that is expected of you, it's a painless exercise. Ona gũkĩrĩ ũguo George Wajakoya ndauma na munyaka amuthutha wa gũkinya mbere ya IBC rĩtwa rĩake rĩtĩna betũkio gũkĩrĩkana aronganirie irore kaunti 17 ithenya-inĩ rĩa kaunti 24 ta ũrĩa watho ugĩte. We're going to come back as soon as possible. But we are also assuring our supporters that if we get everything which is very clean, something is wrong somewhere. At least if there is a mistake that has happened or there is some kind of shortfall, we are going to do it because you have witnessed that we have passed everything. We have attended to 4 candidates so far. 3 of them did not meet the requirements and their applications were rejected. And some were allowed to come back, and mainly it was on the issue of signature submissions for supporters. Arũĩrĩri angĩ a gĩturwa gĩkĩ ta gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria na Ruben Kigame matirĩ gatagatĩ-inĩ ka marĩtwa marĩa magakorwo iratathi-inĩ rĩa kĩbĩtabĩtano-inĩ gĩa gĩturwa gĩa president. Peter King'ori uria urarũgamaga ta mũndũ kĩũmbe na Justus Juma wa kĩama kĩa Justice and Freedom matĩna betũkio muthenya wa ira na mũbango wa gũcebũra ithaburia arĩa marenda gĩturwa gĩa president ũgũkorwo ũkĩthiĩ na mbere o nginya tarĩki 6 mweri-inĩ wa gatandatũ. Dorothy Kimunto Nyang'aori uria urarũgama ta mũndũ kĩũmbe nowe mũrũĩrĩri wa gĩturwa gĩa president ũkathũrimwo rũciũ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Ni wega muno Masi Wadia wa Mũrĩithi. Muthenya wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria ni atithũrĩte gĩcanjama nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas thutha wa gũikio nja ya kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa thingira wa iregi. Wa Iria ũrĩa ũrarũgamaga na kĩama kĩa Usawa aikĩtio nja thutha wa IEBC kuga atĩ ndarĩ na irore 48 kuma kũrĩ kaunti 24 ĩndĩ anyitĩrĩire atĩ nĩ gũthutũkanio arathutũkanio ona thutha wake kũhingia mawatho mothe ma kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. Ũhoro ũyũ tũraheo nĩ mwandĩkĩti wa mohoro gwĩtwo Waweru wa Nyambura.
Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa kiumia nĩguo ndariri cia mbere iria kumbũka cikĩonania atĩ gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria aya kwaga gũkinyanĩria kĩroto gĩa gũtuĩka president wa gatano, kĩroto kĩrĩa arendaga gũkinyanĩria na kĩama kĩa Usawa. Hakuna uchaguzi itafanyika, you will not contest. That one you can light. Nimeleta kila na haki ya Mungu. Kama kuna uchaguzi ni wakati wa mageuzi ni kuanzia kesho. We cannot start leaking that far. They have deliberately removed my name today. Kiroko kia muthenya wa Jumatatu, gavana ahũthĩrĩte ngari ciake na arũmĩrĩri ake kũhinga kĩhingo kĩa nyũmba ya mĩcemanio ya Bomas, kũrĩa IEBC ĩrathũrimĩra arĩa marenda gĩturwa gĩa president arĩ ta njĩra ya kwenda kĩrĩro gĩake kĩiguo na acokio kĩhĩtahĩtano-inĩ. Which had actually been omitted there before were actually put now in the schedule yesterday. I only learned through social media. Na mimi lazima niwe kwa hiyo ballot. Wapende wasipende. Lazima niwe kwa hiyo ballot, wapende wasipende. Hiyo ndio sauti ya Wakenya. Yes. Na kama sitakuweko haitafanyika. Nimerudia. No idea, no election. Yes. Kama sitakuweko haitafanyika. IEBC enyitĩrĩire atĩ Wairia ndarĩ na irore 48,000 kuma kaunti-inĩ 40. Checking or initial verification, that's when they found 5 were compliant. Gĩcibao kĩa watho kĩrĩa kiugĩte atĩ no nginya mũndũ ũrĩa ũrenda gĩturwa gĩa president akorwo na irore 48,000 kuma kaunti-inĩ 24 nĩkĩo kĩhingĩrĩirie andũ aingĩ arĩa marendaga gĩturwa gĩkĩ, na ithabu rĩrarĩ na andũ makĩria ma 50 rĩtigarĩte o andũ manyihĩire 10. Ngĩribotera Inooro TV Jitagwo Waweru wa Nyambura. Of the many young Nĩ wega mũno Waweru wa Nyambura, mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩũnjũrĩ, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremia Kioni na mũmbunge wa mbunge ya Afrika Irathĩro Ndagĩtarĩ Oburu Oginga nĩ gatagatĩ ka andũ arĩa mahĩtũkĩtio kũhũranĩra iturwa itiganĩte nĩ IEBC. Mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere matũũra-inĩ na ateti arĩa mahĩtũkĩtio nĩ IEBC nĩ meranĩire atĩ nĩ megũtĩa mawatho ma ithurano ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gĩtwo Victor Kĩnuthia aratarĩria. Kaunti-inĩ itiganĩte ahũranĩri iturwa ngũrani mambĩte kambĩ ofici-inĩ cia IEBC makĩenda gũthũrimwo nĩguo maheo rũtha rwa gũtonya kĩharo-inĩ gĩa kambĩ-inĩ. Kaunti-inĩ ya Murang'a ahũranĩri iturwa cia ũmbunge ta andũ kĩũmbe na ciama ngũrani mambĩte kambĩ ofici-inĩ cia IEBC icigo-inĩ cia ũmbunge. Ũmũthĩ nĩrĩo tũrambĩrĩria officially ũhoro wa campaigns ginya mweri 3, koguo nĩ maratũrehera mĩtaratara yao ya kuma ũmũthĩ mweri 29 othe we ginya mweri 3 wa August. Kiria alliance iria twĩkĩte ingĩ cia ciama na kĩngwĩciria ĩno nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ ya mũico, tondũ ona no ũkene wengi either ya kĩama ya political parties na wae gũtuĩka cleared. Nĩngwenda kuga nĩngũcokia ngatho nyingĩ mũno kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa mweke ũcio wa gũkorwo hotete gũkorwo hũranĩte na Ngai akandeithia ngakinya hau nginyĩte na ngakorwo ndĩ mũndũ wa mbere gũconfirmwo nĩ IEBC ta mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩa ũmbunge gũkũ Kangema. Kaunti-inĩ ya Nyeri, Speaker John Kagucia na ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa mũmbunge wa Mũkũrwa-inĩ na kĩama kĩa UDA maumanĩte thutha na mũmbunge wa Othaya Gĩcũkĩ Mũgambi na Warũrũ Gĩkandi ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa mũmbunge wa Mathĩra na kĩama kĩa na Kenya. Nĩ ndĩrahoya ithuothe twĩke campaign ĩtarĩ ya irumi, tondũ tutinoka kwendia irumi, tuoka kwendia sera twĩre andũ aitũ ũrĩa tũngĩmekĩra. Na pia nĩ tũrenda kũria ona andũ arĩa angĩ tũracindana nao onao makorwo magĩtĩkĩra gwĩka campaign cia thayũ, na nĩgetha o mũndũ akorwo agĩka mĩcemanio yake hatarĩ kũingĩrĩra mĩcemanio ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha o mũndũ akorwo akĩhota kwendia sera ciake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Niĩ ndĩrepresent ndĩ candidate wa thayũ na nĩngũgeria kwarĩria mũndũ ũreciria no tũkorwo na ngũĩ tũgĩka campaign cia thayũ. Kaunti-inĩ ya Laikipia mũtongoria wa TSP nĩ ahetwo rũtha rwa kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro, na kaunti-inĩ iriganĩtie neno mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremia Kioni nĩ arũgĩte ngero ĩno ya bata mũtaratara-inĩ wa gĩthurano. Tondũ kĩrĩa kĩna bata mũno makĩria nĩ tũkorania magetha mũthenya wa mũico wa kinya, na koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere tũnyitanĩrĩire tũrĩ Kenya Kwanza, tũhũranĩre thikũ icio ciatiganĩte mũno makĩria na twekere siasa ciogima
siasa itari na njino na ucokia ngatho kuri andu a IBC ni tondu wa uria mararuta wira ucio na njira gitio na njira horeru na njira itari na mihinga. Mihang'o ta ino noyo yonekanite twikite gicunje kia wira uria maabitha a IBC marahanyukania naguo kaunti-ini cia Meru na Kirinyaga na bururi handu wa Ruma, nao muhuraniri arauma guku na kiraniro gia gutia mawatho ma ithurano, IBC akiuga uria kumauna ndekwirica gutacukirio makinya. Mweri wa kanana ni ngakorwo baroti-ini kana kithurano-ini ngiburanira kana ngiitia kura cia useneta wa Kirinyaga bau riu batina nganja ndagika ino. Yangu leo nimetoka huko kwa IBC, nimepatiana makaratasi zangu na wamenipitisha. Now the sky is the limit. We are going to ensure that ODM remains the party of choice for the Siaya people. Ona gutuika mihang'o ino no irathie na mbere, kundu kumwe ni iragumirwo ni thina wa mitambo, no IBC iraniire ati undu uyu nduguthoga waragania wa githurano. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Victor Nuthia. Ni wega muno mundu ugwitwo na ni wega ni undu wa ripoti yaku na ngicoka mundu ugwitwo Victor Kinuthia, ni wega muno ndo ripoti iyo yaku, ritwa ryaku ritikiambire ria kiura kanini na ndiraririkana. Victor Kinuthia, ni wega muno ni ndo ripoti yaku. Tamba tukire tugicokeria ni gukumenyithia uhoro wa icera ria president wa kuria bururi-ini wa Sierra Leone ugwitwo Julius Maada Bio uria arakinyire guku muthenya wa ira ni ndo icera ria thiku ithano. Nicio tukumenyithia kiti muthenya twacokereria, reke twambe tuikerie Nyanza manyi